Arutwo wa thukuru ya Cooperative ni matafanĩtie kambĩini ya kuhunjia ndũmĩrĩri ya thayu thikũ nini mbere ya bũrũri ũtafanĩtie gĩthurano kĩnene. Arutwo aya makinyanĩirie ikinya rĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Mount Kenya Daima, kũrĩa mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene thukuru-inĩ ũyũ Profesa Esther Gicheru augĩte mekĩte ũũ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩhutania mbeũ njĩthĩ na ũgwati wa kũhũthĩka nĩ ateti na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mahinda-inĩ maya ma kambĩini. Tũgũkĩte haha nĩgetha tũrehe arutwo aitũ a Cooperative University of Kenya makorwo marĩ hamwe nĩgetha tũmahe ũhoro wa thayu, tondũ nĩtuonete rĩngĩ andũ aitũ aya nini njamba ĩno njĩthĩ nĩyo ĩhũthagĩrwo rĩrĩa kũrĩ na mahinda ma ithurano. Pamoja na Mkenya Daima tumesimama kidete, tukasema kuwa tunadumisha amani, na sisi kama vijana hatutaki kutumika kuleta vurugu. Youths and university students are learned people who need to make sober decisions in electing fellow leaders who are going to run this country tomorrow. Nĩ mũrũgamo ũnyitĩtwo mbaru nĩ Martha Cheruto kuma gĩkundi-inĩ kĩa Mount Kenya Daima, ũrĩa ugĩte muoroto mũnene na ũrĩa ũkoretwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ kũhunjia thayu gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Ya kwanza ni kagua kabla kuchagua. Before you elect a leader, ask yourself, is that the type of leadership you want for yourself and the future generations? Number 2 is kupiga kura. That is our constitutional right. So we ask all Kenyans to get out and vote. And the third wajibu is kudumisha amani. Cooperative University tuli andũ maumĩte mĩena na mĩena, na no tuone tribe ciothe cia Kenya nĩ represented gũkũ. Koguo tũngĩaga gũkorwo twĩna thayu, tũrũmĩrĩre politicians arĩa tũrathura, no twambĩrĩrie kũrũa na tũrũwe na nginya gũkũ thĩinĩ. Mbere ya mũthabaro ũyũ ũtafanĩtio, arutwo nĩ magĩire na ihinda rĩa gũthomithio ciĩgiĩ bata wa kũhĩmbĩria thayu bũrũri-inĩ na kũrĩa meranĩire gũthingatithia thayu igana kwa igana. Students aitũ nĩ mamũkĩra ũhoro ũcio wega, na mauga na kuma haha matikũhurũkĩra haha, magũthiĩ na mbere makĩrĩte mathiĩ raundi kũrĩa itũra rĩrĩa rĩa Gataka, nĩgetha ona monereria andũ arĩa maikaraga kũu atĩ ithuĩ tũrenda thayu. Hamwe na ũguo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ aruna ao kuma thukuru-inĩ cia ngathĩ ya igũrũ metĩkĩre kũhĩmbĩria thayu na gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti. So to our youths, we are urging you onto the coming elections. Let us have peaceful elections. Nĩ twĩtĩkĩtie mweri 9 gũtigakorwo na haro, na twarĩkia mweri 9 ithuĩ tũrenda gũcoka wĩra-inĩ witũ, na nĩguo students mauga makenda gũkorwo me kĩrathi. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.